Nĩ hĩndĩ ya mũthabara wa kũhunjia thayũ na kũhoera bũrũri kaunti-inĩ ya Nyandarua ũrĩa ũtongoretio nĩ honge cia ũgitĩri o ũndũ ũmwe na mũingĩ wa kaunti ĩno. Kĩaria na mũingĩ hĩndĩ ya mũthabara ũyũ, County Commissioner wa Nyandarua Amos Mariba nĩũrĩtie mũingĩ ndũkagĩe na hahũ kuona maũndũ ma ũgitĩri nĩ marore. Maafisa wetu wamefanya drill, wameanza kufanya mazoezi ya jinsi ambavyo watashirikisha uchaguzi huo. Wakati huu serikali imejipanga kabisa, hatutaki tupate changamoto kama ile tulipata wakati wa 2007. Oho nĩĩkĩtie rĩtana kũrĩ mũingĩ wa Nyandarua wĩtĩkĩre kũhĩmbĩria thayũ na gũikarania na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na aikari arĩa angĩ. Wahakikishia kwamba kwa matayarisho ambayo tumekuwa nayo na tukiendelea na moyo huo huo na wananchi wote mkituunga mkono, hakuna lolote litakalo tokea. Mwena-inĩ wao maabithaa a kamĩtĩ ya kũhĩtana na ungumania nĩ marutĩte mũkana kũrĩ ateti na arĩa maretha iturwa cia ũtongoria kwaga kũhũthĩra kĩgĩna kĩa mũingĩ mĩhang'o-inĩ ĩno. Tutakubali wafanyikazi wa serikali ama viongozi watumie rasilimali ya wananchi katika uchaguzi. Hizo rasilimali ziko hapa kusaidia wananchi, lakini sio za kutumia katika kampeni. Na ũrĩrĩ kambĩini cia gĩthurano kĩnene ithiĩte na mbere gwakĩrĩria, ateti nĩ morĩtio metheme kũrekereria mĩario ya kũnyararithia maabithaa a borithi. Wanasiasa wawe na kiasi wakati ambapo wanaongea, wasianze kuingiza watumishi wa umma katika siasa. Atongoria kanitha arĩa marekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ nao nĩ morĩtie mũingĩ ũgetĩkĩra gũthukia na kũgereka kabirũ atongoria arĩa mararũgama iturwa-inĩ ngũrani nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mahota gũthura atongoria marĩ na ũigĩrĩrĩki. Wale ambao wamekuwa katika serikali, wale ambao wamekuwa kwa viti, muangalie hiyo miaka 5 wamekuwa kwa institutions, ni kazi gani wametufanyia? Mĩario ya atongoria aya yũkĩte rĩrĩ ciatigara thikũ 16 Akenya marĩkie gĩthurano-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV mohoro gĩtaũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.